Karibu sana Reverend Kefas. Thank you muno Farothi. Good morning to you. Morning too. Mwathani agocwo muno. Yes. Mweri wa February tiguoyo. Hey, niyo wa makia muno. Ndaigua waria ndona riu wewe thini wa roho biu. But ne wega andå arĩa matũthikĩria Kĩgoco FM amenya atĩ angĩkorwo mweri wa bata mũno actually thĩinĩ wa Bibilia nĩ mweri wa February. I know andũ nĩ maũnyithanagia na Valentine but kĩtũme tikio Valentine tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Bibilia rĩ tugaga o mweri njuga Bibilia gũtirĩ January na gũtirĩ February no nĩ kũrĩ mweri ũrĩa thĩinĩ wa Bibilia ũkorwo ũringanĩte na February na tugaga atĩrĩrĩ Ngai ndacenjagia ũrĩa ekaga no weke. In fact thĩinĩ wa Bibilia mweri ũringanĩte na February rĩ wĩtagwo Adari. Na we thĩinĩ wa Esther 9:1 Esther 9:1 wĩtagwo Adari na Adari rĩ nĩ kuga good fortune nĩ kuga strength Adari nĩ kuga power na Adari nĩ kuga glorious. Actually thĩinĩ wa mĩeri yothe ya Kĩyahudi mweri wa Adari noguo wecokeraga tondũ thĩinĩ wa leap year rĩ mweri ũcio nĩ wecokeraga mũno meaning rĩ mweri ũyũ nĩ wa bata mũno. In fact na gũtuĩkaga mweri ta ũyũ rĩ nĩguo Musa aciarirwo na agĩkua mweri ta ũyũ aciarirwo na agĩkua mweri ta ũyũ koguo nĩ mweri wa bata mũno na gũtuĩka nĩguo mweri wa mũico ũrĩa Aisiraeli maikarire bũrũri wa Misiri mweri wa mũico tondũ after mweri ũyũ rĩ kũingĩra mweri ũngĩ twetaga Nisani rĩ nĩguo makũrirwo. So koguo wega mũthikĩri wa Kĩgoco tũkũrathĩre tũkwĩre atĩrĩrĩ mweri ũyũ nĩ ũgũkwagĩrĩra na kũrĩa ũrĩiguaga ũrĩtwo nĩ hinya rĩ ĩtĩkĩria Ngai nĩ ũgũkũhe hinya na mweri ũyũ ngwete Farothi tũkĩingĩra ũndũ ũngĩ tuge atĩrĩrĩ mweri ũyũ nĩguo Hamani ta ũyũ nĩguo abangĩte kũraga Ayahudi othe thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther na kuga mweri 13 mweri wa 12 kana mweri wa Adari ũrĩa ũringanĩte na February witũ nĩguo augĩte atĩ nĩ akoraga Ayahudi othe no verse 1 thĩinĩ wa Esther 9:1 maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ Ngai akĩgarũrania metha ũrĩa gwabangĩtwo rĩ gũkĩaga gũkinyanĩra guo thũ ciĩcirĩtie nĩ kũinana Ayahudi nĩcio ciathirire. We ũratũthikĩria ndũwĩtĩkie Ngai nĩ ekũgarũrania maũndũ mweri ũyũ wa Adari ona ndigũkĩũĩ macio mothe. Yes. Wow, nĩ ndakena mũno nĩguo na nĩ hoyaga Ngai akĩhe ona ndungata iria tũkĩrehaga gũkũ igĩe na biblical understanding. Yes. Nĩgetha rĩrĩa tũrabatara emphasis rĩrĩa ndaigua biũ emphasis yakwa ndina mĩhũni andũ ngagwĩta nĩgetha wona waria ciugo igĩrĩ nĩ tondũ mĩtaũkĩre itũ nĩ tofauti. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna understanding nene mũno ya kĩrĩkanĩro kũrĩ mũndũ ũtastragũraga ku understand nĩguo no tũhoe Ngai witũ atũhe understanding ya kiugo gĩake na njĩra nginyanĩru. Amen. So ũmwe warĩ andũ arĩa ndĩte mũno nĩguo wa knowledge nene Ngai akũhete ya ku understand kĩrĩkanĩro na koguo arokũikũipo na makĩria amũkĩre goci mwathani. Yes. So tũraingĩra thĩinĩ wa Njũkĩ part 4 twĩnjũke part 4 na ũmũthĩ tafadhali we ũrathikĩria ndũkamiss kĩrĩa ndĩrakwĩra mũthenya ũmũthĩ tondũ nĩ gĩa bata mũno na itanagweta ndĩragweta Farothi rĩ reke tũthome thĩinĩ ibuku rĩa Zakaria 4 Zakaria 4:10 na ũtanaingĩra hau rĩ ndĩrona Tabitha James akĩnjĩra kwĩna mwaki mũnene kũrĩa mwena wa Gĩkomba arĩa bridge-inĩ ya Jua Kali arĩa marutagĩra wĩra hau marorio mekinyia na ihenya. Nĩ Tabitha James aramenyithio ũhoro ũcio harĩa bridge-inĩ ya Jua Kali nĩ ĩkorwo nĩwe mũndũ ũrutagĩra wĩra ho wĩna mwaki mũnene hau. No Ngai witũ akĩrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai no nginya kĩmaũndũ manene nguga Farothi thĩinĩ wa Zakaria 4:10 Zakaria 4:10 oya na Bibilia oya reke tũthome thĩinĩ wa Zakaria 4:10 maandĩko maugĩte no ũmenaga mũthenya wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ manini. Nĩngũcokereria rĩngĩ gĩthiĩ na mbere no ũmenaga mũthenya wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ manini. Nĩ kĩũria andũ nĩ magakena mona kabirũ karĩ guoko-inĩ kwa Zerubabel. Maya nĩmo maitho mũgwanja ma Jehova marĩa monaga thĩ yothe. Nĩngũcokereria rĩngĩ Zakaria 4:10 no ũmenaga mũthenya wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ manini. Andũ nĩ magakena mũno mona kabirũ karĩ guoko-inĩ kwa Zerubabel. Maya nĩmo maitho mũgwanja ma Jehova marĩa monaga thĩ yothe. Na Farothi kĩrĩa gĩatũma ndarĩria handũ hau rĩ nĩ tondũ njũkĩ rĩ nĩ kenagĩra kĩrĩa kĩnini yona na ĩgakĩhũthĩra nĩ ĩgakĩhũthĩra nĩ tondũ gũthiĩ na mbere kuongerera
ndauga Gukena nĩ ũndũ wa kĩu kiu kinini tu ti kinene ona yathiĩ tu yatukithia kiu kinini kiu kinini na borothi tucokera twĩre andũ tĩrĩ ha mũthenya wa juma tũgire atĩrĩrĩ njũkĩ nĩ thiaga miles 55,000 miles nĩgetha produce nuthu kiro ya ũkĩ na imagine negacerera mahũa milioni 2 na nona kanyamũ karĩa ranyita na koguo andũ no mahũthie no kanyamũ kau kanini ũkĩthia njũkĩthia ekoya kahũa-inĩ ĩkoyaga poleni kanini ĩkoya kanini kau nĩko gatũteithagia nginya mũthenya ũmũthĩ koguo nĩ kenagio nĩ karĩa kanini yoya na andũ aingĩ arĩa maratũthikĩrĩria kĩrĩa gĩtũmĩte morwo nĩ hinya-rĩ nĩ kwaga gũkenerera kĩrĩa kĩnini menakĩo na kĩrĩa kĩnini kĩho-rĩ nĩkĩo Ngai ahũthagĩra gĩgatuĩka kĩnene na nĩkĩo Ngai akerĩria mũnabii wake haha twathoma-rĩ thĩinĩ wa Zakaria 4:10 ũmenye nĩ wega andũ arĩa ma understandĩte Bible kana arĩa rĩngĩ twathiĩ na mbere tũgĩthoma Bible to understand mũnabii Zakaria-rĩ arathaga-rĩ na nĩ wega kũmenya atĩ akĩratha-rĩ in fact Bible ndĩbangĩtwo ina chronological order koguo ndĩbangĩtwo no rĩa atĩ maũndũ mahanĩkaga koguo tũngĩoya ibuku rĩa Zakaria na ibuku rĩa Hagai tũbange Bible wega rĩngĩ fit Ezra 5 Ezra 5 verse 1 hau nĩho tũngĩrĩkĩra tondũ hĩndĩ arathaga-rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua na Zerubbabel makaga hekaru na maka hekaru-rĩ ũngĩthoma Ezra 3:12 makire foundation na foundation yarĩ nini ĩkĩringithanio na temple ya Solomon na thĩnjĩri Ngai na Alawii arĩa monire handũ ha gũkenerera ũrĩa mona gwĩkwo-rĩ makĩenjia kũririkana mũthingi ũrĩa warĩ wa Solomon hekaru yake na makiuga sarua mũthingi aka nĩ kanini makĩenjia kũnyũrũria ũnini ũcio na makia gũkenerera na in fact after mũthingi ũcio-rĩ macokire makĩrũgamio hekaru ĩyo gũkĩandĩkwo marũa gũkĩandĩkĩrwo mũthamaki wetagwo Artaxerxes na andĩkĩrwo akiuga ndĩgathiĩ na mbere gwakwo actually marũgamirio barothi for 14 years mwaka ũkĩrũgamio Zerubbabel makĩrwo matigwaka rĩngĩ mĩaka 14 nginya hĩndĩ ĩrĩa Zakaria na Hagai anabii erĩ matũmirwo magĩũka makĩanjia kũmarathĩra na rĩu makĩmarathĩra makĩmera atĩrĩrĩ no ũcio hũthagia mũthenya wa kĩambĩrĩria kĩnini koguo meragwo atĩrĩ onokorwo mwambĩrĩria gwaka hekaru ĩno ĩkĩonekaga ĩ nini tigai kũhũthia kĩambĩrĩria kĩu kĩnini in fact haha noho Hagai oiga atĩrĩrĩ hekaru ĩno ĩrakwo-rĩ ĩgakorwo na riri mũnene gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria tondũ rĩa kĩambĩrĩria-rĩ yarĩ ya Solomoni no ĩno noneka ĩ nini-rĩ nĩ hekũgĩa na riri na bundi twĩre mũndũ wothe atũthikĩrĩria tiga kũhũthia ciringi igana rĩmwe rĩu wĩnarĩo tiga kũhũthia biacara ĩyo yaku ya kwendia thũkũma ĩyo nĩyo Ngai ekũhũthĩra do not despise the day of small things nĩkĩ kĩratũmonyororie Ngai ahũthagĩra kĩrĩa ũnyitĩte kĩu onokorwo nĩ 2,000 thiĩ wambĩrĩrie biacara nacio nĩcio Ngai ekũhũthĩra tiga kũhũthia kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo njũkĩ nĩkenagĩrĩra kĩrĩa kĩnini ĩnakĩo we wĩnakĩ we wĩna kĩ njũkĩ ndĩhũthagia kĩu kĩnini ĩrona we wĩna kĩ na borothi thĩinĩ wa Ayubu 8:7 mandĩko maugĩte ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku no kĩoneke kĩrĩ kĩnini thutha-inĩ nĩ gũkagĩrĩra mũno nĩngũcokera rĩngĩ mũno Ayubu 8:7 ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku na we nĩwe ndĩrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku onokorwo ndũnambĩrĩria na mbeca nyingĩ onokorwo ũrakire kanyũmba tu kamwe ka rumu ĩmwe onokorwo tu ndũna kanyũmba atĩ ĩngĩoneka inene onokorwo kĩambĩrĩria gĩaku no kĩoneke kĩrĩ kĩnini thutha-inĩ nĩ gũkagĩrĩra mũno na koguo bũrũthi nĩ wega mũndũ wothe watũthikĩrĩria nĩ atige kũnyara nginya kĩheo kĩu ũnetwo na atige kũnyara kĩrĩa ũnetwo nĩ Mwathani mũndũ wetagwo Musa-rĩ rũthanju rũrĩa arĩ naruo nĩruo Ngai ahũthĩrire rũkĩhũthĩka nginya kũringa ciama we no ũtarĩ na rũthanju ta rũu no wĩna rũthanju rũrĩa ũnetwo nĩ Ngai rĩngĩ nĩ kĩheo kĩu rĩngĩ nĩ kĩu Ngai kĩrĩa Ngai Samson-rĩ rũkamburugucu rwa ndigiri nĩruo ahũthĩrire akĩũraga Afilisti 1,000 nĩ kĩrĩa kĩarĩho Ngai ahũthĩrire Daudi-rĩ nĩ tũhiga tũtano na Goliath akĩgũa ona toro ũguo arũme 5,000 mahonirio na mĩgate 5
ti kindu kinene ni kiu kiho na ndoka gukwariria tiga kwinyarara tondu nduri na indo nyingi tiga kwinyara tondu nduri na mbeca nyingi kiu wina kio ni kio Ngai ekuhuthira onako wona magana meri o muthenya itikiria Ngai ati macio Ngai ni gwika macio meri me marathime ni mega gukira ngiriji. By the way, we are in a country. Yes. Ati mundu wothe areciria ati umuthi nigetha utongana. Yeah. With poor role models. Poor role models. Ukahanda, by the way, no ukena ngiri ethokie maku matano. Na kwa mundu uma na igana riake na kuri iraga no ni irathime. No reke ngwire Agani athire Jeriko kwirito gutikoyo kindu akioya kabuti agikaiga nyumba mutumia wake na ciana na ng'ombe ciakuire ni kabuti kau. Na ni kuyeire kirito na ni tafadhali ndukenda guthukia kiria wina kio ukienda nyingi kaba icio ndathime Ngai aciongerere njuki ni kenagira kiria kinini yona o muthenya na rikorwo wakenera kiu kinini Ngai akuhete o muthenya kiu kinini na gucire kiria kirogete bururi u witu ni andu kwaga kuiganira na kiu kinini mena kio. Yes na kiria gituma njuge poor role models tondu mwana wa thiku ici araciarwo akona ona ngende ku thirikari-ini ri ataiari ndagitunga aingiraga kiuragia atiriri ndaga kuiya ri acoka njikarete maisha ma thutha nduikage ndari kuo ndari mundu munene ti kuiya kungituma uthereme. In fact ni kaba kiu kinini urona kiu kirathime kiu guturia na thayu nduonaga kuri andu ingi mena mbia no matikona thayu matiko mugite kirathimo kia Ngai nikio kirihaga utonga na nduma guthutha ni maithori kumini no kona utonga no ina maithori atire kindu thari ati thogore wina mbia na wina ngari nene no rona ngari ingi giuka thutha yukage ikihitahitanaga nawe wiciragie na wira wacerio ugetwara borithi ati mani he mundu wanyu mathutha na speed aroka nayo kuhita niguo kaba kindu kinini kirathime nikio Ngai ekuhuthira na ndukenyarare undu ucio ungi wa bata muno baruthi wa njuki njuki niwe kuruta igongona kana kwiruta igongona njuki ni irutaga igongona na ningocokera ringi njuki ni irutaga igongona ni kuruta igongona na ni njuki na nataka gukenie na ndakuria atiri drones ri ni njuki cia anake kana cia thuri na sithiaga ikamete once na queen rira-ini ya mate once igakua koguo yo yeteirwo guo hatiro ndungi na yamenya ya mate igakua gutiri handu ndekeraga hau ndukariganirwo njuki ngikuratha wakasi ngikuratha ni ciakua ungirathwo ni njuki ithano umenyeru ni ciathira koguo njuki ongena irutire gukuratha iyo ni irutite igongona ekuga ru nie nigetha ngitire guku njikaraga reke nie tu ndathe mundu uyu nie ngikue no giikaro kiagirire nigena umuthi merutaga igongona nigena ndatokweruta nginya nigena moyo kuruta nginya kigongona aiko he kindu kingenege ni tandu wa Daudi hindi iria ataranire no nducio ugikirakaria Ngai muno Ngai agituma munabii wake wetagwo Gadi na akirwa sagure maundu matatu akirwa sagura kana we mwenyewe kugia na kahinda kugia na ng'aragu ya miaka 7 kana ugwe moko-ini ma thu mieri 3 kana ugwe nduku-ini 3 moko-ini ma Jehova. In fact augire kwenda kugwa moko-ini ma Jehova ungithoma maandiko ri hindi muraika wa Ngai athiria akiuraga andu 70,000 akinya kihuhero-ini kia ngano kia mundu wetagwo Arauna kundu kou gutiuragirwo mundu no gicuthiria Ngai akira Daudi agure kigongona kiu kana agure mugunda ucio nigetha ake kigongona Arauna mwirite atiriri ngukunengera buri Daudi akiuga aca nie ndingĩakĩra Ngai kigongona ngitari na thogora umuthi uyu uri ni uwi kurutira maundu maku thogora ni uwi kuruta mwiri waku wita igongona ni tando wa Ngai mandiko mugite Aroma 12 muharu 1 turute mere itu ita igongona tando njuki ni irutaga igongona na gutire kindu gia bata baruthi tando moe power of a sacrifice ithiwe kiria giatukurire ni igongona we haha baruthi tando hena igongona ria rutirwo ni tando witu Kristo akuire nigetha tuhonoke koguo ni igongona ria tuhonokirie na umuthe kiria gitorogomagia nginya micii kiria kirogomagia nginya mawira ni kwiruta igongona okuna ni nderuta igongona tu ne tando mucio wakwa nigetha thii na mbere na rikorwo amenya hinya wa kigongona tareke nguthe kibaruthi nuhure nuhu ikaria thini wa thabina mwaka umwe na nduku 17 ndikana onyito ria ndauga mwaka umwe na nduku 17 no mbura yurire nduku 40
mbura yaurire nduku 40 na ĩgĩkĩa only no wĩikarire mwaka na nduku 17 thĩinĩ wa thabina kĩrĩa kĩagiragia ume ti tondũ nĩ kũuraga nĩ mũiyũro ũrĩa warĩ kuo koguo wenda na thina tondũ nĩ agitĩrĩtwo mbura no kĩrĩa gĩatũmaga ndakaume nĩ mũiyũro koguo kwĩ na mũiyũro wa mũgiragia nĩgetha ume na hĩndĩ yarĩkirie kuma arĩkia kuma mandĩko mũgite kĩndũ kĩa mbere ekire nĩ kũruta igongona akire kĩgongona akĩruta igongona in fact hĩndĩ yarutire igongona Ngai athikĩrĩirie mũtararĩko ũcio no menya ũrĩa mũrire ndikũruma thĩ rĩngĩ nĩ tondũ igongona rĩu nĩ kũrĩ igongona ũngĩruta rĩhutie Ngai na tuigongona tũrĩa mbeca nginya rĩa rũgoco mandĩko mugite turute igongona rĩa kũgoca Ngai hĩndĩ wa goca Ngai nĩ igongona hĩndĩ ĩrĩa woya kĩndũ gĩaku wathiĩ gũteithia mũthĩni nĩ igongona hĩndĩ wathiĩ gũcerera ciana cia ndigwa nĩ igongona na igongona rĩu no rĩke kĩama kĩnene mũno Solomon hĩndĩ igũrũ rĩa mũhingũkĩire akĩheo ũũgĩ arutire igongona igũrũ rĩkĩhingũka Ngai akĩmũria nĩkĩ ũrenda nĩ tondũ wa igongona we mwaka ũyũ he igongona ũrutĩte nĩ ũcerire ciana cia ndigwa cũcũ ũcio ũtehotaga hau hanyu nĩ ũthiĩte kũmũrora kamũgũrĩra nguo ta igongona ndũĩ nguo ĩyo ndũmũtwarĩre uge mwathani rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa ndaruta na igongona nĩ rĩrĩ hinya igongona nĩ rĩaragia na igongona nĩ rĩkaga maũndũ manene mũno bũrũri-inĩ tondũ nĩ tũrũkaga gũcũthĩria ũhoro wa magongona na igongona he ũrĩa mekaga tiga nĩ kũrĩ andũ mamahũthagĩra ũru na rĩngĩ makamũrutana na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire no kĩgongona kĩ hinya mũno mũno na gũtirĩ na tutanathie point wege bũrũri Mariko 5 he hĩndĩ Jesu athire kũndũ kũretagwo Gadarini nathie Gadarini mandĩko mugite kwarĩ na mũthuri ũmwe watũrĩte mbĩrĩra-inĩ watũrĩte temangĩte na atũrĩte irĩma-inĩ andũ akwao mageragia kũmuoha matingĩahotire kũmuoha mamuoha na mĩkwa gatuanga mamuoha na mĩnyororo gatuanga nĩki tondũ he ndaimono cia mũgiaga na Jesu akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria agĩthiĩ kũndũ gwetagwo Gadarini actually Gadarini kuga reward at the end kana hena irĩhi gũkĩrĩkĩrĩra na andũ matiamũteithagia no Jesu athiĩ kũndũ kũrĩa na hana gwetha mũndũ athikĩrĩria athiĩ kũndũ kũrĩa kũrĩ andũ marĩithagia ngũrwe na ngĩigua andũ mũndũ akiuga aca Jesu nĩkĩ gĩatũmire ngũrwe icio cikiria-inĩ aca bũrũri reke tũnyitane wega thĩinĩ wa itũũra rĩa Gadarini ririkana mũndũ wĩtagwo Alexander the Great ũrĩa watongoragia Greece nĩ athire gĩaka a demonic altar mwena wa Gadarini kĩa ngai etagwo Zeus koguo Gadarini kũrĩa Jesu aringire kwarĩ na kĩgongona kĩa demonic altar kĩgongona kĩarĩ kĩũru na kĩgongona kĩu gĩathĩnjagĩrwo ngũrwe so koguo ngũrwe iria ciarĩithagio citiarĩithagio nĩgetha itwarwo mũciĩ ciarĩithagio nĩgetha ithiĩ irutĩrwo ngai ingĩ magongona na tondũ Kristo okire eta igongona nĩkĩo aringa mwena wa Gadarini kĩndũ kĩrĩa kire nĩ gũthũkangia magongona ngũrũ iria ciarutagwo ciĩta kĩgongona nĩ cioragire onanagia atĩa ndikwenda magongona moru marutwo kũndũ gũkũ ona moru ruta igongona rĩega amazing yes njũkĩ barũthi yes nĩ supportaga mũtongoria wao aja njũkĩ maithe njũkĩ ci mũtongoria ũmwe nĩ kega we handũ watũtheca hau njũkĩ koragwo na queen tu no tikona queen aya gũkorwo na queen ũmwe na queen ũcio atakuĩte gũtingĩ introduce queen ũngĩ thĩinĩ wa mwatũ koguo na nĩ irũmagĩra actually nĩ ithikagĩrĩria nginya ũrĩa arauga ũrĩa arenda nĩguo irũmagĩrĩra koguo njũkĩ nĩ supportaga mũtongoria wao na njũkĩ ciothe irathikĩrĩria nĩ wega gũsupport mũtongoria waku oh my god na to support by the way reke gwete na to support tu njũkĩ iheaga mũtongoria wao kĩrĩa kĩega he kĩndũ gĩtagwo iria rĩa njũkĩ andũ mathomete mũno kĩndũ gĩtagwo iria rĩa njũkĩ kana royal jelly nĩkĩo maita maingĩ andũ mathomete mũno mũganĩire na iria rĩa njũkĩ na gũtuĩkaga thĩinĩ wa wakas njũkĩ iria ciĩtagwo wakas mũtwe nĩ haumaga royal jelly kana kĩndũ kĩhana tarĩ iria haha mũtwe kĩa white na kiuma haha mũtwe kĩrĩagwo tu nĩ queen na twana tũrĩa tũnini ici ingĩ kĩrĩa ũkĩ queen arĩaga royal jelly kana heagwo iria rĩa ũkĩ tondũ nĩ mũtongoria matitokũrũmĩra mũtongoria na tokũmũsupport nginya kũmũnengera kĩrĩa kĩega koguo he maũndũ mangĩ wendete mũtongoria waku ũtangĩmwĩka ta kĩngũrie kĩũria
Daudi nĩ itĩrĩirio maguta kũrĩa mũthamaki no ũrĩa waikarire gĩtĩ kĩu nĩ Saũlũ na Saũlũ arĩ mũrege na Saũlũ rĩ nĩ endaga kũraga nginya Daudi nginya akoya mũguĩ akamũikĩria emũnyitithanie na rũthingo no mĩa Daudi ndoire mũguĩ ũcio kũmũcokeria in fact egita na agacoka kũhũra kĩnanda ũnjire barũthi kone we ngũikĩrie rĩa mbere mũguĩ kana ũcoke nyũmba ĩyo rĩngĩ nowe nĩ acokaga nĩ igana ũmũthĩ mahana ũguo nĩ igana ũmũthĩ mangĩũkĩrĩrwo no mũge atĩrĩrĩ ũyũ mũtongoria wakwa no ngũmũtĩa na rĩkorwo kuma bũrũri-inĩ na rĩkorwo makanitha-inĩ na rĩkorwo mĩciĩ-inĩ no tũtĩa atongoria tĩa mũhunjia ũcio waku tĩa mũtongoria wa mwaki tĩa mũtongoria ũcio mwenake nĩ tondũ wamũtĩa nĩ kũrĩ kĩrathima na mũtongoria wa bũrũri by the way wĩka ũrĩa arenda nĩ wega by the way na nĩ habata mũno na andũ aingĩ nĩ moraga na nĩ marora mũno nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tuonaga ta gũtagĩrĩire no njũkĩ ciothe ndĩrĩ ũhoro wa njũkĩ ciothe nĩ itĩaga na itikona atongoria rĩ ngwĩciria ona ndakĩona njũkĩ ndĩngĩruma mũthamaki we kĩrĩa kĩngĩ kwĩra nĩ ũmenya wĩra ũrĩa njũkĩ rutaga kũu igitagĩra tu mũtongoria wĩra wacio kĩrĩ kũgitĩra kwĩrĩ ndakahutio ĩni cigitagĩra mũtongoria harĩa we nĩ ũgitagĩra mũtongoria waku by the way tareke ngwĩre Daudi arĩ na chance ya kũraga Saũlũ handũ matite ngurunga ĩmwe na Saũlũ agĩthiĩ gwĩteithia hau na harĩa athiaga gwĩteithia rĩ Daudi arĩ hau thĩiniĩ na mbica yake kĩmwona reke njoe rũhiũ ndĩmũtinie kĩmwona niĩ ũrĩa nĩ mũitĩrio maguta na nĩ o ũguo hana ona kwena ũru wake kana nĩkĩ ngũmũtia ũguo hana na thikĩrĩria maguta marĩa ũtatĩaga ndũngĩamũkĩra maguta marĩa kiugo nĩ gĩcokagĩrwo nĩ Joel Austin mũno maguta marĩa ũtatĩa angĩkorwo nĩ wendete kũina tĩa-inĩ angĩkorwo nĩ wendete gũtangatha na bũrũri hana ndũmũtĩaga ndũgatangatha ũgũtũra ũguo nĩ tondũ no wega gũtĩa na tareke njokere haha bũrũri marĩkũ mũgĩteithia ibuku rĩa wa Galatia na nĩ wega mũndũ wothe aigue rĩngĩ andũ nĩ maugaga atĩ niĩ ona kanitha-inĩ ndigũthiĩ na kĩndũ kĩega aca Agalatia 6:3 mwandĩko maugĩte atĩrĩrĩ gayanagai indo iria njega na arĩa mamũrutaga kiugo kĩa Ngai gayanagai indo iria njega na arĩa mamũrutaga kiugo kĩa Ngai so angĩkorwo nĩ ũthiaga kanitha kũrĩa ũthiaga rĩ na nĩ ũrutagwo kiugo rĩ kĩndũ kĩega ũngĩaga kũgayana kũu nĩkĩ na nĩ Paũlũ warĩria Agalatia kiugo atĩrĩrĩ Agalatia 3:3 ngĩthoma hau gacorí kau guothe nĩ ũkuona atĩ gayanagai indo iria njega na arĩa mamũrutaga kiugo na ndeithia mũndũ ũrathikĩria atĩrĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 17 kuma 27 nginya 29 hena gacorí ke hau hena andũ batatũ macereire Daudi hĩrĩa Daudi arĩ na mbara no kerirwo nĩ Abusalomu hĩndĩ Abusalomu atamũtĩaga ĩno amenya Abusalomu agagũtĩa baba wa mũthamaki ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ĩmwe gwathirwo mbara na magĩthiĩ gĩthaka-inĩ kũrũa mbara nake akĩũra tondũ nake Joabu nĩ amũmaga thutha hĩndĩ yorire rĩ marĩkũ mũgĩte kĩhonge kĩarĩ handũ mũtĩ-inĩ kĩanyitire njuĩrĩ yake mbarathi ĩrĩa nayo rĩ ĩgĩthiĩ we agĩtugwo ahatĩte kĩhonge-inĩ acunjurĩte hau tondũ ndatĩire mũtongoria na mana ihoya rĩakwa ndũkanacunjure kĩhonge-inĩ nĩ tondũ rĩngĩ hena mũtongoria ũtatĩire tũkũrĩa ũcunjurĩte kĩhonge-inĩ gĩa gũconoka ona gĩcona ti kwenda we nĩwe maũndũ maya weingĩririe thĩinĩ wamo rũgama harĩ andũ acio atatũ makorire mũthamaki na mandĩko mũgĩta makĩmũhe nginya itanda nginya mbakũri Bible ĩgatarĩ indo nyingĩ mũno mamũheire harĩa tondũ nĩ matĩĩte mũtongoria wao we nĩ ũtĩĩte mũtongoria nĩ ũmũheaga kĩrĩa kĩega kana ũmũheaga mĩario mĩũru ehi ũkagĩra mũhunjia waku ehi mũrũgama barabara kwarĩrĩria nginya ũrĩa mũhunjagĩria nginya ngwatanĩro atĩ ahunjia atĩa kone niĩ hau ndathoma rĩ ingĩagĩthoma makĩria ũguo rĩ ũndũ hanaine niĩ ndingĩhunjia ta mũhunjia ũrĩa ũngĩ mũndũ ena ũgurio wake tĩa mũhunjia waku njũkĩ nĩ itĩaga mũtongoria na to kũmũtĩa ikahe mũtongoria kĩrĩa kĩega ti kĩrĩa kĩũru we ũheanaga kĩega kana kĩũru ĩyo nĩ njũkĩ na nĩwona ũrega kanini ndũkanagathara ũgakĩũrũra gũkũ rĩera-inĩ na no igua nginya sacrifice nĩ ĩrutaga nginya igongona na bũrũthi ndĩkĩri na kuga atĩrĩrĩ njũkĩ rĩ nĩ heaga kahinda ga kũhurũka
ndirutaga wira acha kote kugea na fatigue nä heaga kahinda ga kå hurå by the way nä gå tuä nä tä kaga advantage ya kå ruta wä ra må thenya nä getha hurå ke wega aino konaga karä ho watuga atä ruta nginya tuko aca njå kä nä heaga kahinda kega ga kå hurå ka iwe nä wä heaga kahinda gaku ga kå hurå ka nä wega mahinda mangä thiä handå na bamä hurå kai thiä handå wä he kahinda ga kå hurå ka na ndeme hä ndä mwe tondå tå rä tå ruta maå ndå maingä må no nä tå rä cå thirä ria ihurå ko mä themba fulani na nä wega kå gä a ona kwä hä ndä Jesu we mwenyewe erire utwo atä rä rä rekei tå thiä handå nä getha tå kahurå ke nä tondå nä manogete må no akä mera ke tå thiä handå tå kahurå ke tondå ona Jesu nä ahurå kaga ona Ngai ndakä å mbire na akä hurå ka na nä kä o nginya må thenya thabatå rä warä wa kå hurå ka we nä wä na kahinda ga kå hurå ka tågå kinyia hau ndio na mathaa maitå nä mathira na å nä å rutani å mwe wa morutani maingĩ mũno ũngĩenda gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra kahora na ngwĩre part 1 to part 3 cia kũrĩa YouTube ngoragwo njeheretie advert icio ciothe na nyĩmbo ũndũ mũndũ ekũhota kũrũmĩrĩra continuous ũguo ũngĩingĩra kũrĩa YouTube wethe Barũthi wa Thayũ nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra wega ona part 4 no ngorwo ngĩmĩkĩra kuo icio ingĩ nĩ gũgũteithia mũno makĩria na ũngĩkĩingĩra kũrĩa Facebook bado nĩ ũkuona video icio kũrĩa gwa Kĩgonyo FM Kenya hamwe na kwa Barũthi wa Thayũ page ketũrĩkĩrĩrie Reverend rekei tå hoe we å rä a hå thagia nä tandå akä rä a wä nakä o ä tä kä rie Ngai to hoe nä kwä na ndå Ngai egwä ka angä nä å kå ririkana nä å kå hotanä ra mothe nä tå ragå tä a nä tandå wa andå othe matå thikä rä thä inä wa Kĩgonyo FM rå cinä rå rwega kwä na andå marä a hå thagia nä kä rä a mena kä o nä marona ta matarä na biacara nene nä maronaga mwathani ona ta matarä na mbeca no atwä ra kä rä a twä nakä o tå kenerere kä o tandå kä u nä kä o hå thagä ra ndaria mwathani hå thä ra kä u manyitä te mahotanä ra no meke maå ndå mega arä a marorä two nä hinya nä å rä a maå ndå mahana nä å rä a manyihanyihä irwo mekä re hinya mwerå arä a marorä te mwathani ndaria ohonio arä a mothamaki marona ta megå thira matigå thira nä å kå mahotanä ra na nä å kå meka maå ndå manene aya ti a kå hotwo aya nä a gå toria meke maå ndå ma magegania thä inä wa rä twa Jesu Kristo ndaria mothamaki andå aya mariå kie mä tå rä re yao arä a mena mabiacara arä a mena moritå mwathani roa muthamaki bare ciothe mararoa mahotanire tondu agitogutia tondu muthamaki no wagirire na tondu akahinda gaka kega utunengereire baba ona tondu akigoco kuri guothe irathi muthamaki ikinyagira ngoro ici reke muthamaki ne methifitari mahone ne tondu imutugi twakwambararia na twagutia thiini wa twa Jesu Kristo hoya ona twacokia ngatho amen amen mundu igantirire ta umiria mugitonga njuki ni njugi njuki ni njugi ko ni irante ya mutongoria wa ni njugi njuki ni njugi ni njugi aturingiria hau ngwe baide ni getha ngoro ukiuga horo yes agori yitagwa Reverend Kevin hunjagia kuria CCI Dandora hale phase 2 junction ya cinema korwe ha ukato tunyitanire na by then tukona deliverance services by the way Tuesdays na Fridays kuma rocini sio hoire sio hagando ona town Mondays and Thursdays tukahoera tukaria ciuringe tukorania na tugataura maandiko ria kwagire karibu sana na ni tukwendete na ndiramenya ni tuguthi na mbere kuruta maundu maingi muno maria Ngai rende tumenye na turikire na ringi ukikenda gukinjariria kana ukinyandikira message kana irathi no problem 0726 511 792 0726 511 792 njuki list ya muthamaki wow